Thukuru-inĩ wa Mang'uhai nĩkuo arutwo a thukuru iria cirĩ Kiambu maragomanĩte magĩthima na hinya thĩinĩ wa mũthako wa chess. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako ũyũ Kiambu Moses Kwereba akiuga ikĩro cia chess nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ndarora performance ya Kiambu, Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta athaki ega mũno mũthako-inĩ wa chess, tondũ cukuru nyingĩ nĩ ikoretwo cigĩtũgĩra mũthako ũyũ wa chess, na ndarora performance ya ũmũthĩ ndĩrona njorua iria Kiambu county ĩgũkorwo ĩgĩtũma kũrĩa nationals mweri wa kana. Athaki makiuga nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkambatĩria bendera ya Kiambu igũrũ makĩria mathako-inĩ ma gĩbũrũri. I will say that I am much confident and I can play with them all and still beat them. I am feeling confident about the nationals. I've in fact already qualified, and we pray to all the other people there. May you venture into the field of chess. Ever since I started playing the regionals, I can see that Chess Kenya has tried to improve on the standards. And if this is the regionals and I have 3 points, I'm sure the nationals I'll be more greater. Kwereba akiuga mũthako ũyũ nĩ ũteithagia arutwo gwetha anja kana kĩhonia gĩa thĩna o wothe na ihenya. Na nĩ tuonete mathabu nĩ magĩkoretwo na bara nene, nĩ marerwo nĩ mekweherio to mũhaka mekagwo, no njĩre thirikari ĩgerie ĩre arutwo mathake mũthako wa chess nĩgetha ona magĩkorwo magĩka wega mwena wa mathabu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Mang'uhai Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.